Good morning, ladies and gentlemen. Akinitawalipa. Good morning, ladies and gentlemen. I called you this early to ask you of this one thing. I have sinned against God and against yourselves. I burnt the worship of God in this company. I have persecuted you for praying while you're here. God has been good to me. He guided me when I was a little child. Even when I was in the college, He was with me. I have forgotten all the good things He ever did to me. Please, I beg, find in your heart to forgive me. Oh, Ikai Father, oh God, God of Abraham, God of Isaac, and God of Jacob, oh God, forgive. Mr. Kamal, it's okay. It's okay. Stop crying. Don't cry anymore. God will forgive you and restore you. You just need to Retrace. to retell the story of God. Retell the and story of God. The fire. Okay? It's okay. Kaiego kinyere ero ya matuko maito mashoke otakiambereria. Retrace, retell, rekindle the fire. Thank you. Wow, that was very creative. Let's appreciate them heavily. Let's appreciate them again. And we have seen the message. There is a flow. So God bless them so much. This time we have Christian Education Members Song. Christian Education Members Song. So, karibuni sana. Mwathani agocwo arimu arĩa othe me thĩinĩ wa kanitha nĩ moke tũine tugoce Ngai mũthenya ũyũ witũ wa educators. All members are Christian Education. So warutania othe atheri. All members, okay, please. Ancient words, holy words, long preserved for our walk in this world. They resound with God's on earth. Oh, let the ancient words impart words of life, words of hope. Give us strength, help us cope in this world where'er we roam. Ancient words will guide us home. Ancient words,
have come with open heart. Oh, let the ancient words impart. Ancient words ever true, changing me and changing you. We have come with open hearts. Oh, let the ancient words impart. The word of a faith handed down to the saint came to us through sacrifice. Oh, heed the faithful words of Christ. Holy One, long preserved for our walk in this world. They resound with courts on high. Oh, let the ancient words impart. Ancient words ever true, changing me and changing you. We have come with open hearts. Oh, let the ancient words impart. Ancient words ever true, changing me and changing you. We have come with open hearts. Oh, let the ancient words, ancient words ever true, changing me and changing you. We have come with open hearts. Oh, let the ancient words impart. Eric ametuonyesha njia. Tuonyeshe
Tusikesha na tuombe pamoja, tutamshinda shetani. Hawezi kutushinda, tunaye Mwokozi. Yesu ni njia iliyokamilika. Thĩinĩ wa CD ici nĩgetha ithikĩrĩrio nĩ ithuĩ tũrĩ muoyo ũmũthĩ, ona arĩa magoka thutha-inĩ witũ, ithuĩ twĩ gũkũ ona angĩ me kũraihu. Twagĩgũcokeria kĩheo gĩkĩ Ngai, tũgĩkũũria wĩtĩkĩre gũkĩrathima na ũkĩamũre, nĩgetha gĩtigatũmagĩrwo gwĩkenia nĩ kwaya ĩno kana ithuĩ, nĩgetha gĩtigatũmagĩrwo kwĩgoca nĩ kwaya kana mũndũ wothe ũrĩ iguaga, no kĩheo gĩkĩ ũheanĩte gĩkĩ mareta kana gĩtuĩke gĩa kũgocithia rĩtwa rĩaku rĩrĩ o riki. Ũka Mwathani ũrathime ũini ũyũ, na nĩgetha ũtuĩke igongona rĩrĩa rĩ muoyo o rĩrĩa ũngĩhakĩrwo we rĩa gũkũgocithia. Tũheage Roho waku Mũtheru ona ũheage kwaya ĩno, na nĩgetha ũini wao ona ũini witũ ithuothe tũririkanage hĩndĩ ciothe wagĩrĩire o gũkũgocithia we o we wiki. Na tondũ wĩ Ngai wa matha maingĩ-rĩ, warathima ũini wao rĩ, ũmarathimage na ũgima wa mwĩrĩ, ũmarathimage na ngoro cihũrĩte gũgwĩtigĩra na gũkwenda, na makũrutĩra igongona ũkarathima mĩtũrĩre yao, ũkarathima mawĩra mao, ũkarathima bamĩrĩ ciao, ona ithuothe ta kanitha tũkarathimĩka, arĩa me kwaya-inĩ, arĩa tũtarĩ kwaya-inĩ, ona tũkahoya kũrĩa guothe ndũmĩrĩri ĩno ĩrĩ iguagwo ĩgatuĩka ya kũrathima andũ aku, nĩgetha makũmenye we ona mamenye mũrũguo Jesu Kristo, mahorerio ngoro-inĩ ciao nĩ gũthuthĩrwo nĩ rwĩmbo, ona makwĩrirĩrie nĩ kuona ũgemu waku. Twakĩkũrathima Mwathani, twakĩrathima CD ici thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Mwathani, na twahoya atĩ ũciĩkĩre wega waku na riri waku. Na rĩu handũ-inĩ ha succession ya parish ya Karatina na kanitha ũyũ wa Karatina, we commission these CDs in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Tupigie Bwana makofi. So our choir, we wish you all the best. Na tondũ ũmũthĩ nĩ mwaingĩha mũno, kanitha no tũikare thĩ. Thimũtiona ũmũthĩ nĩ ingĩ mũno. Rĩu tũgakĩhoya ũcandĩ-rĩ, mũgakorwo mũrĩ aingĩ atĩa? O ũguo kinya kũrarĩ na apiro, arũme rĩu nĩ ndona nĩ mambia kũingĩha. Arĩa ithe witũ ona ndiraugaga andũ amwe haha nĩ akwaya. Mũtũraga kũ? Welcome back. Si ndio? Karibuni sana. Mwathani amũrathime na ũini ũyũ wanyu ũtũre ũgocithĩtie Ngai, nake Ngai ũcio mũrĩgocithagia atũre amũrathimĩte. Mweta atĩa? No. Karatina Blessed PCEA Karatina Blessed Voices. Blessed choir. Voices. Choir. Rĩtwa choir tũtingĩmwehereria harĩa mũico. You will always be the church choir. Mweta Blessed Voices, Mwathani aromũrathima na mũhe rĩtwa rĩu. Ndĩruti akiuga mũrathimwo na mũgĩtũrathimage. Tupigie Bwana makofi sote. CD ici nĩ mũgũtũhe promotion, nĩ mwatũhe kana cia mũrendia atĩa? Moko-inĩ ma kanitha rĩu cia chairman, igana rĩmwe. It's just 100, Chairman. You can say that as the elders sit down. Thank you. Chairman wako ayeko. Mutugateri ni commissioner CD no. Officials. CD ci ni property ya kanitha na kwaya ni ugete proceeds kana besherima thini wa CD ci shedio any money will be given to the church. Kogo members mukorio ni kwaya mwetekere kugura CDs ici ni cianyu wiro ne wanyu ninyu mutebesha magithi makarekodi ni thabarĩ ya mĩaka ĩna, thabarĩ nditũ ĩrĩ na mbara nyingĩ mũno, no Ngai nĩetikĩrire mahinda maya makonimo
ma dedicate na commission this CD. So buy from them, promote our choir, promote ourselves, and promote yourself too. Thank you. CD shikwaya muthie mugocithie Ngai nacio na muyanyitire kirathimo thiini wacio thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Mũriũ na Roho Mũtheru. Anayambaya 001. Eric, vyombo vya heshima.
tukaina hĩndĩ weke nĩguo. Chance yanyu nĩyoirwo nĩ presentation ya CD. Boy child tunawahurumia lakini mbarikiwe. Mwana wa kahĩĩ nĩwe wonaga ruo hĩndĩ ciothe. Thank you very much. Nĩ mahinda ma kunyita andũ ũgeni na kuonera maũndũ matigaine tũgĩtithio nĩ Elder Moshe. Karibu sana. Let's appreciate her. Tumu appreciate Yuka. Thank you. Mwathani agocwo kanitha. Bwana apewe sifa. Ndĩ mwega na ndĩ mũhonoku. Rĩĩtwa rĩakwa nĩ Elizabeth Ngima wa Moche. Nĩ ngwa mweke ũndũ mũnyite ũgeni inyuothe mũkire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Nĩ ngũmwĩra mwĩ karibu mũno thĩinĩ wa nyũmba ĩno ya Ngai. Tũgĩthiĩ na mbere na gũtungatĩrwo nĩwe. Nĩ ngũnyita ũgeni ageni othe arĩa matũgeneire. Ngũmoria na gĩtĩo metĩkĩre kũrũgama nĩgetha manyite ũgeni na njĩra ya mwanya. Akoe hau nawe mũgeni tekera kũrũgama. Nyitwo ũgeni. Na dada wĩ hau. Ndĩamene nĩ ngũria deacons magaithia ageni acio aitũ na tũmwĩra nĩtwamũkaribisha mũno thĩinĩ wa service ĩno thĩinĩ wa Karatina PCA Church. Mũigue mwĩ harĩa mwagĩrĩire tũgĩtungatĩrwo nĩ Ngai. Angĩkorwo mwĩ gũkũ gũikara tũkũmũria na gĩtĩo mwĩyandĩkithie na wabici itũ. Nĩ mũgũkora secretary na nĩkũmũregister. Akorwo no ũmũthĩ tu twamũtũma na ngeithi cia wendo wa Mwathani kũrĩa mũtungatagĩrwo. Appreciate ageni aitũ. Nĩkũnyita ũgeni arĩa maratwĩrora ng'enda-inĩ maigue onao manyitĩtwo ũgeni thĩinĩ wa service ĩno. Ngũnyita ũgeni mũhunjia witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mheshimiwa witũ MCA Honorable Watson Werũ. Karibu sana Karatina PCA Church. Aumĩte kũrĩa PCA Mathaithi Church, Mathaithi Parish. Tũmũ appreciate. Ngũnyita ũgeni mũtungatĩri witũ, our parish minister, Reverend Wilson Maina. Ona aigue karibu mũno thĩinĩ wa Karatina. Group on duty ona tũkũmanyita ũgeni nĩ Christian education. Thengio nĩ ũrĩa mũtũtungatĩire nĩtũkenete. Group on duty next Sunday nĩ deacons. District fellowships. District citũ igacemania tao mũthenya wa Wednesday twĩna Shalom. Magacemania kũrĩa Shalom Clouds thaa 11:15. Neema district magacemania kwa Elder Kuria kũrĩa Gadu Girls. Members nĩmarorio magacemania harĩa post office thaa 10:15 nĩgetha matwarane hamwe. Mũthenya wa Thursday twĩna Macedonia gũkũ kanitha-inĩ thaa 11:15. Emmanuel nao magacemania kwa Nancy Maina aikaraga harĩa Kĩbanya building 5 p.m. Friday twĩna Ebenezer magacemania market kwa Margaret Moya aikaraga gĩa Kairũ at 4:45 p.m. Otugi magacemania mũciĩ kwa David Wambũgũ aikaraga Gadu Shopping Center. Members marorio magacemania harĩa hauja 3-in-1 thaa 10 nĩgetha matwarane hamwe. Jerusalem na Jordan magacemania gũkũ kanitha-inĩ 5 p.m. Baraka district magacemania mũciĩ kwa Anne Wanjikũ Gathathu at 4:45 p.m. Peniel magacemania kwa Pasim kana Pascaline Maina 4:45 p.m. Shunem magacemania mũciĩ kwa Josephine Mobi aikaraga opposite kanitha ũyũ witũ plot ĩrĩa ikaragwo nĩ Mama Twin 4:45 p.m. Tumaini magacemania AP Chapel. Bethlehem magacemania kwa Purity Makena okũrĩa gĩa Kairũ thaa 11. Matangatho macio mangĩ Women's Guild nĩ marorio matigwo thutha wa service ĩno
megũcemania gũkũ kanitha-inĩ. Kuma kũrĩ PCMF nĩ maramenyithia nĩ magakorwo na all men dinner and seminar mweri 16 March 2024 ĩkambĩrĩria thaa ĩmwe ya hwaĩ-inĩ kinyie thaa 3:30. Na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio arũme othe nĩ marorio macemanie na Elder Macharia harĩa parking ĩrĩa ĩ outside the presbytery office twarĩkia service ĩno. Kuma Kirimara West Presbytery nĩ maratũmenyithia mahoya ma presbytery magakorwo Friday ĩno ĩroka mweri 8 magakorwo gũkũ Karatina PCA Church kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Atongoria othe na members nĩ merĩtwo magekinya nĩ tondũ wa gũthathaiya na kũgoca Ngai. Arĩa othe maandĩkithĩtie gũthiĩ induction ya Reverend Chege kũrĩa Gateway nĩ marerwo mathaa ma gũkinya magakinya 5:30 am mũthenya ũcio wa Sunday thaa 11:30 gũgĩkĩa na magakũra thinacara ya rũcinĩ. Koguo andũ mebange. Kuma Enea Sacco nĩ magakorwo na annual general meeting mũthenya wa Friday mweri 8 kũrĩa Karidũndũ Catholic Hall kwambĩrĩria thaa 3:30 cia rũcinĩ, na o memba nĩ arerwo agakua kĩbandĩ gĩake. Hau nĩho ngũkinyia matangatho ma mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai atũrathime tũgĩthiĩ kũigua mũgambo wake. Amen. Beg your pardon. He gĩtangatho gĩkire late hanini kia auditions thĩinĩ wa Nyeri County kwĩna mũthenya ũretwo Nyeri Annual Tourism and Cultural Festival. Rĩu mweri 5 wa gatatũ gũkũ Town Hall, mũndũ wothe wĩna item ũgĩpresent ĩgiĩ creative arts na culture ũndũire witũ ũgathiĩ kũu mweri 5 gũkũ Town Hall wonanie kĩrĩa ũgĩpresent. Marauga atĩ persons interested in filmmaking are requested to register for subsequent training. The competitions are open to persons above 18 years who are resident of Nyeri County. Persons with special needs are encouraged to participate. Nĩ gĩcindano kĩa maũndũ megiĩ culture, kũina, drama na maũndũ macio mangĩ mothe, gũcora, kwandĩka, maũndũ macio mothe mũndũ na ũndũ angĩka na angĩonania agathiĩ mweri 5 gũkũ Town Hall nĩgetha makona monekana nĩ ũndũ ũngĩtwarwo na mbere thĩinĩ wa performance yaku. Asante. Thank you. Elder Moshe na wa Eboshia nĩ gũtũhe manĩra wega. Kwa ihinda rĩrĩ nĩ mahinda ma kũhoera ciana na kwaria kana kũ recite our Apostles' Creed, na tũgũteithĩrĩrie nĩ Reverend Wilson tondũ arĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Thank you very much. Mwathani arogocwo. Nĩ tũkũhoya ciana ciũke na iria itekũhota kuoka cirehwo, na arutwo aitũ wanafunzi ambao wako kwa likizo ya midterm pia waje ili tuweze kuomba. Ningutengera thiĩ harĩ Jesu, ningutengera thiĩ harĩ Jesu, ningutengera thiĩ harĩ Jesu, na ndingĩcoka na thutha, na ndingĩcoka na thutha. Jesu witũ nĩ anjĩra, Jesu witũ nĩ atwĩraga, Jesu witũ nĩ atwĩraga, rehe itwana kũrĩ niĩ,
atwĩraga Jesũ witũ nĩ atwĩraga Jesũ witũ nĩ atwĩraga reheitwa wĩtĩkio nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe mũmbi wa igũrũ na thĩ na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe mwathani witũ waciarĩirwo nĩ mũirĩtu etagwo Mariamu wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru akĩambwo mũtĩ igũrũ agĩikũrũka kwa ngoma mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ akĩhaica igũrũ na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe nĩ akoima kũu oke gũkũ acirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte naguo kanitha mũtheru mũgathoriko ũiguano wa andũ arĩa atheru kuoherwo kwa mehia kũriũka kwa Mungu. Tufunge macho tuombe. Nĩ twagũcokeria ngatho Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru Ithe wa maroho mothe Ithe witũ tũgagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe kĩheo gĩkĩ kĩa magegania ũũ thĩinĩ wa mĩciĩ itũ ona thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa PC Karatina kĩheo gĩa ciana tũmwe no tũkenge tũnini mũno rĩngĩ nĩ ciana cinenehete ona magathiĩ mathukuru-inĩ twamahotha kũrĩ we Ngai Ithe tuĩka mũreri wao tuĩka mũrĩithi wao tuĩka mũrori ona mũmenyereri wa ciana ici citũ o harĩa kana karĩ o mĩaka ĩrĩa menayo Mwathani mũmenyerere twana tũnini ona twana tũrĩa tũnenanene gũtirĩ mwana ũtakoragwo ehĩtĩirwo nĩ mũcukani na nĩkĩo tũkũhoya mahithe ngoro ciao na maroho mao harĩa thũ ĩtangĩhota kũmona kĩrĩa marĩthomithagio na kĩrĩa marĩrutagwo kĩrĩa ngoro ciao irarĩithio nakĩo reke Ngai kĩngĩkorwo gĩcungĩtwo nĩwe gĩkorwo no kĩrĩa gĩa gũtũma makũmenye we ona makwende mĩtugo yao magĩkũra reke ĩkorwo yagĩrĩire marerwo na njĩra ciaku na nĩgetha makũra na magimara matigacitigane nacio matũre marĩ aku kũna nĩtũkũhoya Ngai atĩ ũtũrathimĩre mĩciĩ itũ gũkorwo na thayũ tũhotage kũrerera ciana ici kũu gwĩ kwega na kuo kũrĩa gũtarĩ heana nĩtũkũhoya ũrathime mawĩra maitũ Mwathani ũtũhe indo ũtũhe ũtonga tũkahota gũcemania na mabataro mothe ma ciana ona rĩu ciana citũ cirĩ midterm Mwathani nĩtũĩ ihinda rĩrĩ nĩrĩo rĩkorwo rĩrĩa kũrĩkia school fees ya tamu njerũ arĩa matarĩ Ngai twahoya ũmahe na arĩa marĩ twakwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ wao nacio ciana citũ igĩcoka macukuru-inĩ Ngai cicoke itongoretio nĩwe na tũtingĩriganĩrwo nĩ gũkwĩra nĩ thengiũ for the first half of the term ũrĩa ũramamenyereire na ũrameka wega rĩu magĩcoka nuthu ĩyo ĩngĩ ya tamu ĩno twahoya Ngai ũcoke hamwe nao ũmaikarie ũmarĩithie ũmamenyerere ũmaige marĩ muoyo na marĩ agima na nĩgetha mweri wa kana rĩrĩa magatũcokera mahinga cukuru magoka marĩ ega no tũgakũgoca ona no kũrĩ angĩ aitũ marĩ colleges na matinoka holiday ona marĩ macukuru ngũrani ũkĩrathima aya mokĩte midterm maririkane onao no mahithe harĩa thũ ĩtangĩhota kũmona Ngai mwega tũkĩhoera ciana no tũkũririkana yuthi na especially ya yuthi arĩa maingĩrĩte ũnyui-inĩ wa njohi na ndawa cia kũrebia Mwathani maririkane ũmahonokie ũmacokie kiugo-inĩ gĩaku ona matuĩke kĩrathimo kũrĩ family ciao na ningĩ mĩoyo yao ĩtuĩke ya gũtũra matuĩke ya gũtũra matikoragwo nĩ maũndũ macio Ngai mwega ririkana ciana cia ndigwa ririkana ciana cia ngoriai iria ingĩkorwo ciĩ gũkũ na kũndũ kũngĩ ona ciana iria irwarĩte na cirahĩtũkĩra mathĩ ona kũrĩ ciana imwe ciaremire igĩtwarwo korokoro-inĩ cia ciana twahoya Mwathani ririkana ciana cia thĩ yothe nĩ tondũ nĩ ũtwĩraga atĩ twana tuothe nĩ twendetwo nĩ Jesũ Mwathani nĩ tũkũririkana ciana iria ikuĩtwo nĩ aciari ao nda-inĩ ciao merĩgĩrĩire mamenyerere na hĩndĩ yao ya kuohoka yakinya ciana ici igoka wega no tũgakũgoca ririkana mũciĩ ũcio ũmwe mũciari ũcio ũrarĩra akiuga Mwathani wa Sara Mwathani wa Hana ndirikana ũmũririkane ũmũcokerie mahoya ũmahe gĩkeno kĩa mwana thĩinĩ wa mũciĩ wao Ngai we ũtũraga muoyo tũrathimĩre arutani aitũ arĩa mathomithagia ciana macukuru-inĩ
kuma natharĩ gũthiĩ ũguo o kinya kũrĩa ma university-inĩ arutani acio othe twamaneana na kũrĩ we ona tũkĩmenyaga ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Christian education mũthenya ũcio nĩguo arutani matungataga mũno ona we matungate marĩ macukuru-inĩ ona warutani arĩa maratungata gũkũ kanitha-inĩ kuma church school gũthiĩ brigade-inĩ ona mentors ya youth twahoya Ngai onao marathime na ũthiĩ na mbere ũkĩarahũraga andũ angĩ aingĩ a gũtungata ithuĩ twĩ ciana ciaku we wĩ baba nĩ ũndũ wa wĩtĩkio ũrĩa wĩ thĩinĩ wa Jesu tũrathime ithuothe twakũhoya nĩ ũndũ wa Jesu mwathani na mũhonokia witũ. Mungu awabariki sana. Wenye mlikuwa midterm mkirudi shule mrudi salama na Mungu awabariki. Mwathani arogocwo. Ngwĩciria ndũgamĩte ũguo nĩ ngwenda kũmũririkania atĩ mweri mũthenya wa Friday twĩna mahoya macio manĩrĩrwo nĩ ũndũ wa presbytery nĩ ma presbytery othe inyuĩ andũ a Karatina nĩ inyuĩ host a presbytery othe ya Kĩrĩmara West atungatĩri othe athuri a kanitha othe deacons othe atongoria ikundi othe na members othe a presbytery no magakorwo gũkũ nĩ tũgakĩhetwo ithuĩ ona ithuĩ tũgoka tũnyitanĩre hamwe na presbytery na tũtuĩke a good host we lead by example na ningĩ tũke tũrathimwo hamwe mũthenya wa Sunday nĩ tũgakorwo na a beautiful opportunity ya gũthiĩ gũcerera mũtungatĩri Chege ona kuona Reverend David Chege akĩingĩrio wĩra-inĩ kũrĩa Nairobi North Presbytery Gateway Parish na nĩ twereirwo transport itiguo nĩ tũĩ transport ĩho na nĩguo tũrauga atĩ tũgacemania haha 5:30 andũ arĩa meyandĩkithĩtie nĩ tũgũthiĩ na mbere tũkĩheanaga more logistics nĩ njũĩ kũrĩ andũ maroria tũrathiĩ Kareni gũtirĩ andũ maroria ũguo hĩndĩ ĩyo ngĩ ndamwĩrĩte ndiũĩ ona rĩu ndiũĩ ona rĩu ndiramenya you know how it works with the government and some of these things so we are not yet it's not yet confirmed but Karen or no Karen Gateway tunaenda si ndio na tukumbuke tunaenda kutembelea mchungaji andũ arĩa marĩmaga marigo makamũkuĩra karigo andũ arĩa marĩmaga ndũma makamũkuĩra ndũma mũndũ wĩna kagũkũ handũ kena matumbĩ agakua rĩmwe tuthiaga kũmũcerera to kũmuona tunaenda mpaka na our gifts si ndio so may the Lord bless you let's continue let's make it also a prayer item tuhoe nĩ tondũ wa worship service ĩyo ithuĩ ta parish tũra anticipate gũgathiĩ andũ around 700 so mũkĩhoera andũ angĩ tuĩ makona itĩ tũmũgeni tokinya ikare thĩ rĩu ageni enye njithiĩ kũrĩa magaikara but we pray for the day that it will be glorious ti tondũ wa kũgocithia Karatina ti tondũ wa kũgocithia mũtungatĩri tutaenda kumtukuza Mungu tugathiĩ nĩ ũndũ wa ũgoci wa Ngai titiguo so may the Lord bless you even as we continue mheshimiwa leo wewe si mheshimiwa wewe ni mhubiri karibu sana it's such a privilege at our MCA a member of PCA Mathaithi Parish Mathaithi Church will be sharing God's word with us na karibu sana weigue harĩa hagĩrĩire no menyage ĩno nĩyo kanitha ya thirikari rĩu ona tũhota gũgũtwara ũguo tũgwĩtĩrie transfer ya Mathaithi ũkage gũkũ rĩu katia members ndĩtoke na atuĩke member witũ so karibu sana karibu sana feel welcome as you serve us for the glory of God amen tuendelee thengiũ mũno mũtungatĩri nĩ gũtũhoithia ihoya rĩa hinya rĩa kĩrathimo ona maũndũ matiganĩte kwa ihinda rĩrĩ nĩ mahinda ma mathoma na ithoma rĩa mbere tũkũreherwo nĩ Madam Esther Machine kuma buku ya Deuteronomy chapter number 32 verse 1 to 12 thank you Mwathani agocwo njĩta 32:32 kwambĩrĩria kamũhari kemwe nginya 12 Deuteronomy chapter 32 verses 1 to 12
Atiriri, inyue matu mairu, tategai matu ndimuhe uhoro. Ona we thiri, tathikiriria uigue ndeto cia kanua gakwa. Urutani uria ngurutana uritataga o ta mbura. Nacio ciugo iria nguga igũtuĩka o ta rĩera rĩiyũrĩte thĩ. Ona ta mbura nene ĩkiurĩra mathangũ gĩthaka-inĩ. Nĩ gũkorwo nĩ kũheana ngũheana ũhoro wa rĩĩtwa rĩa Jehova. Inyuĩ na inyuĩ-rĩ, gocai Ngai witũ nĩ ũndũ wa ũnene wake. We ũcio wĩtagwo rwaro rwa ihiga-rĩ, wĩra ũrĩa arutaga nĩ mwagĩrĩru kũna kũna. Nĩ gũkorwo mĩthiĩre yake yothe nĩ ya kĩhoto. Nake nĩwe Mũrungu ũrĩa mwĩhokeku ũtarĩ ũũru. Na ningĩ nĩ wa ma ona wa kĩhoto. Nĩ methũkĩtie mbere yake na tio ciana ciake. Nĩ ũndũ nĩ mamwaganĩire. Nĩo rũciaro rũremu rwĩ wogomo. Atirĩrĩ, inyuĩ andũ aya akĩĩgu na mũkaga ũũgĩ. Githĩ mũhera ũrĩa mũcungĩte Jehova nĩguo ũcio. Githĩ tiwe thoguo ũrĩa wakũmbire. Nĩwe wakũmbire ona agĩtũma ũikare wĩhandĩte wega. Ta ririkana matukũ marĩa mathirire tene. Wĩcirie ũhoro wa mĩaka ĩrĩa yatũrĩtwo nĩ njiarwo nyingĩ cia tene. Ta hoya thoguo ũhoro nake nĩegũkuonia. Ona athuri anyu nao nĩ megũkwĩra. Verse 8. Hĩndĩ ĩrĩa ũcio wĩ igũrũ mũno agayanirie ndũrĩrĩ mabũrũri macio. Agaire ndũrĩrĩ mabũrũri macio. Ona rĩrĩa amũranirie ciana cia andũ-rĩ, nĩatuire mĩhaka ya ndũrĩrĩ. Aririkaine ũrĩa ciana cia Isiraeli ikaigana igĩtaũrwo. Nĩ gũkorwo andũ a Jehova nĩo igai rĩake. Nake Jakubu nĩwe ũmũgwĩrĩire amwĩgatĩre atuĩke. O kũndũ kũrĩa gũtarĩ ũrĩa gũtariĩ, tiga o werũ mũtheri ũgambagwo nĩ nyamũ. Nake agĩkĩmũrigicĩria ona akĩmũikaria nyerera o ta arĩ kĩũma gĩake kĩa ritho. Na rĩrĩ, o ta ũrĩa nderi yarahũraga tũcui twayo nyũmba yayo thĩinĩ, ona ĩkabatabata igũrũ rĩatuo. O ũguo noguo Jehova atambũrũkirie mathagu make akĩmoya. Akĩmakua amaigĩrĩire igũrũ rĩamo. Verse 12 na nĩko ka mũico. Jehova wiki nowe wamũtongoririe, na gũtiarĩ ngai ya kũngĩ yarĩ hamwe nake. Injili iendelee. Mwathani agocwo. Thoma rĩa kerĩ tũkũruta kuma Atumwa mũgwanja 44 nginya 55. Acts 7:44 to 55. Jitagwo Ann, reke tũtwarane hamwe. Kũu werũ-inĩ maithe maitũ marĩ na hema ĩrĩa yetagwo gĩikaro kĩa ũira. O ta ũrĩa we ũcio warĩirie Musa athanĩte atĩ amĩthondeke ĩhanaine na mũhianĩre ũrĩa onetio. Nĩ hema ĩyo nĩyo maithe maitũ marĩkia gũtigĩrwo ĩyo, macokire makĩmĩkua me hamwe na Joshua hĩndĩ ĩrĩa menyitĩire bũrũri wa ndũrĩrĩ iria Ngai arutũrũrire ciehere mbere ya maithe maitũ, makĩmĩtonyia kuo, nayo ĩgĩikara kuo nginya matukũ ma Daudi. Nake Daudi agĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai, akĩhoya atĩ
etĩkĩrio kuonera Ngai wa Jakubu gĩikaro. Ĩndĩ nĩ Solomoni wamwakĩire nyũmba, no rĩrĩ ũrĩa we igũrũ ciakĩtwo na moko ma andũ. O ta ũrĩa mũnabii oigĩte ũũ, igũrũ nĩkuo gĩtĩ gĩakwa gĩa ũthamaki, nayo thĩ nĩyo gĩturwa gĩakwa kĩa magũrũ. Mũgakĩnjakĩra nyũmba ĩtariĩ atĩa? Ũguo nĩguo Mwathani oiga. Kana nĩ ta hangĩtuĩka hakwa ha kũhurũka? Githĩ guoko gwakwa tikuo kwombire indo icio ciothe? Andũ aya aremu mũno, o inyuĩ mũikaraga ta andũ matarũĩte ũhoro-inĩ wa ũrĩa mũregaga kũigua na ngoro cianyu, ona matũ manyu-rĩ, mũtirĩ hingo mũtareganaga na Roho Mũtheru, o ta ũrĩa maithe manyu mekaga, no taguo ona inyuĩ mwĩkaga. Nĩ mũnabii ũrĩkũ maithe manyu matakĩigana kũnyarira, na mũkĩũraga arĩa mathire o mbere na ũhoro wa gũka kwa ũrĩa mũthingu? O ũcio inyuĩ mũtuĩkĩte rĩu amũneani na mũragithia. O inyuĩ mwamũkĩire watho o ta ũrĩa wathanĩirwo nĩ araika, mũgĩkĩaga kũũmenyerera. Na rĩrĩa makĩiguire maũndũ macio, magĩitwo nĩ marakara na makĩharagania magego. Nowe Stefano nĩakorirwo aiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, agĩcũthĩrĩria igũrũ, akĩona riri wa Ngai, na Jesũ arũgamĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Amen. Injili iendelee. Thengi mũno nĩ gũtũtwarithia wega thĩinĩ wa mathoma, na ihinda rĩrĩ nĩ ngũhoya tũrũgame na igũrũ tũtuĩke a kũhingũra hymn book citũ ĩrĩa njerũ namba 30 na ĩrĩa ya tene namba 22, ĩrĩa njerũ 30 na ĩngĩ 22. Thank you. Ihigaria tenema kini Ngai mwega mũtũri muoyo, twoka nyũmba-inĩ yaku twĩnyihĩtie tũgĩkũhoya twarĩrie matuĩke ma gũka. Ngĩthiĩ kũnyua gacai nake agĩkorwo nĩ aranyua gacai, tũgĩcemania ngĩrwo ũrĩa nĩwe mũtungatĩri wanyu wa PCA. Ngĩmũkora ngĩmwĩra we njĩragwo ũhoro waku mwega nĩ Mheshimiwa Kĩrũga. Na tondũ Kĩrũga nĩ twarĩkanĩire nĩ aka-introduce, ngĩhũra thimũ ngĩmũnengera akĩhandĩra oba na thimũ. Na endekĩtie kũmenya nĩ mũndũ mũhoreri o ũrĩa nderagwo, mũndũ mũnini mwega mwĩnyihia,
na nginya na kunjitikiria mutungatiri nugame nyumba-ini yaku nawe ugaikara thi ni ndanyiha na reke ritwa ria Ngai rigocwo. Ni ndaprocirwo ni Christian education na ti ria mbere manjĩtĩte 2021 ngĩrega gũka, makĩnjĩta 2022 ngĩremwo, makĩnjĩta 2023 rĩrĩa mwarimũ angoria ngĩmwĩra mwarimũ reke Ngai eke wendi wake, kwahoteka nĩngeka atĩa, nĩngoka. Na mwarimũ arĩ mwarimũ witũ, mwarimũ Lilian kũrĩa Mathaithi, nĩ athomithagia ciana citũ wega na nĩ tũmwendete mũno. Na rĩrĩa ndona ũrĩa mwa act ũhoro wa Ngai, na Ngai atũmagĩra andũ na mĩthemba mĩingĩ, nĩ atũmagĩra drama, nĩ atũmagĩra nyĩmbo, nĩ atũmagĩra mahunjio, no ũmũthĩ tuoka gũthoma kiugo kĩa Ngai. Ngai akĩaria na Musa thĩinĩ wa Deuteronomy 19, Deuteronomy 31:19, akĩmwĩra akĩra Musa, nĩ ndĩrenda wandĩke rwĩmbo ũrutũme rwĩmbo rũu rũgĩe tũnua-inĩ twao, nĩgetha rĩrĩa marĩrũinaga makandirikanaga. Nake Musa akĩarĩrio nĩ ũhoro mũtheru thĩinĩ wa Deuteronomy 32 akĩandĩka rwĩmbo rũrũ. Na rĩrĩa tũinaga nyĩmbo cia mĩthemba mĩingĩ mũno, rĩmwe rĩrĩa tũrakarĩte na ndũrenda mũndũ kũmwĩra wĩ mũrakaru nĩ ũndũ wake, no ũine karwĩmbo. Na rĩngĩ ũkenete mũno rĩrĩa atumia makenete na merenda kuonia athuri nĩ akenu, nĩ mainaga karwĩmbo ga gũkenia athuri ao. No athuri kaingĩ matiũĩ kũina nyĩmbo, makiraga ki tondũ mendaga kũheana wendo wao thĩinĩ wa atumia ao. Nake Ngai akĩona nĩgetha ndũrĩrĩ cia Isiraeli itũũre iririkanaga maũndũ marĩa ekĩte, nĩ agũtũma Musa aine rwĩmbo na athondeke rwĩmbo rũrĩa ciana cia Isiraeli irĩtũũraga ciinaga na tũnua twao ũhana ta ũira wa kumbũraga mawĩko ma Jehova. Na rĩrĩa ndona kwaya yanyu ĩgemete ũũ, Ngai amĩrathime, ciama nĩ akũnjĩraga kaũndũ twĩna hau vestry atĩ mũrenda nguo ingĩ ng'emu, ndamwĩra Ngai enda nĩ tũkagũra, tondũ maũndũ mothe mega Ngai arĩ kuo, nĩgetha rĩrĩa twagocera rĩtwa rĩa Ngai, twakumia Ngai, gũtarĩ kũũria who is the choir master, who is the choir mistress, reke Jesu atuĩke the choir mistress. Nake Musa akĩra andũ aya rwĩmbo rũrũ mũgũtũũraga mũinaga from generation to generation, kuma ndũrũ na ndũrũ, it shall be passing over. Na hĩndĩ ĩno nĩyo in the next chapter nĩrĩo Musa in that 3 chapter ambagĩrĩria kũrathima ndũrĩrĩ cia Isiraeli agĩcoka akĩhurũka. Those they are the final days cia Musa gũtwara gũkũ thĩ. Nake akiuga reke igũrũ rĩarie na ithuĩ twĩ gũkũ thĩ tũthikĩrĩrie ũrĩa Ngai akuga. Rwĩmbo rũrũ nĩ Ngai ũraria, nĩ Ngai ũrarĩria ciana ciake na akaria na kanua gake, nĩgetha igũrũ rĩaria nĩrĩo thĩ ĩthikĩrĩrie. Na akiuga ũrutani wakwa ũhane ta matata ma mbura. Hĩndĩ nyingĩ rĩrĩa mbura yatanjwo in our life, rĩrĩa twagweta ũhoro wa mbura tuonaga muoyo, tuonaga growth, tondũ rĩrĩa mbura kwara riũa inene gũtirĩ mũmera ũmeraga, ngũkũ igakua, mbũri igakua, ng'ombe igakua, ngamĩra igakua, ona andũ magacoka magakua. Nĩkĩo Ngai arauga reke kiugo gĩkĩ kĩhane mbura, tũmathage ũthiũ wa Ngai ta matata ma mbura,
nigetha okiroko wokira ugethomera kirikaniro akone ku worship Ngai waku todo you have the rain on you nuri hota kugoca Ngai otambura gukagia uigu thiini waku no andu aingi tuchikorwo no gunyu wa kiugo kia Ngai twendagirwo muthenya wa Sunday mutungatiri witu oke atuthomithie eroda moke matuhunjirie kwaya yuke ine todo tutire no gunyu thiini witu no Musa akimera leke urutani wakwa uhane mbura no gunyu hane ime rucini nigetha hindi ciothe riria turaria maundu ma Ngai tugathikiriria kiugo kia Ngai ona ithui tugetha time matha uthio wa Ngai ndukoragwo na uigu nirio hotaga kuma wega-ini wa Ngai nirio hotaga kwaria maundu maria matagirire nirio hotaga gwiciria uhoro wa andu handu wiciria uhoro wa Ngai kiugo giki nikiari na hinya muingi muno ate Ngai akira Musa muine andu aya mature mainaga mamathaga uthio wakwa mahoyaga kiugo giakwa mainagira Ngai na rwimbo ruru na andu aria mahoyaga hindi ciothe riria kuoneka thina ni urahoya Ngai you grow from one salvation to another no riria ati you are dry ndungihota gwika undu ndungihota kwira Ngai ona ungiona mutino nduri hindi ya kwira Ngai intervene you are dying both spiritually and physically na riria wathira waga uigu thiini waku gutie kindu kiega kingioneka thiini waku mwathani agocwo Ngai akithie na mbere kwira Musa ati niwe ihiga na ugithoma from Genesis nginya ibuku riria gucokeria maathani gutie handu hage Ngai ugite niwe ihiga this is the first time in the Bible Ngai arauga ni I'm the rock ni ihiga na thiini wa rwimbo ruru rwiki Ngai agwetete niwe ihiga maita matano akagweta in verse 15 in verse 18 in verse 13 and verse 31 ati ni ihiga because he is our shield he is our defender at Ngai riria twika ihiga thiini waku akorigiceirio guo gutiri undu kana kindu kingihota gugutoria na akauga nini higa na nindikuroraga ni mwihokeku na ndukamakio ni maundu maria mandu aria angi mari kurigicagiria ni tondu Ngai atwika niwe ihiga riaku maundu maingi ni uri mahotaga kumakonga Ngai ndacenjagia ihiga riticenjagia riria twaigiriire ihiga ria muthingi ria kanitha uyu bundi ni amenyaga ati kanitha uyu no wambate ngorofa imwe kana ngorofa igi kana ithatu na riria Ngai atwika niwe ihiga niwe muthingi waku riria huhutanio cioka ni uriraga Ngai ririkana niwe ihiga Ngai ririkana kwina mathina maingi ciana ciakwa ni irathi u muthuri no acenjie mutumia no acenjie ona ciana ni icenjagia rimwe uroraga athuri marora makoria uyu no mutumia uria utararaga toro ni undu wakwa kai acenjirie atia na watumia makoria uyu no muthuri uria ati ndarwaraga homa akandokia tumutumo na riu ona nginya ndagia malaria ndanginjira pore mpenzi tondu mundu ni acenjagia no Ngai ndekaga atia tondu God is the rock na ndagacenjia ona guka ihuhutanio guka mathina maingi Ngai aririmenaga the same na nikio Musa eragwo andika rwimbo ruru nigetha riria ciana ici cia Israeli irikoragwo mathina-ini irikoragwo ihuhutanio-ini ikamenyaga nie ni ihiga na Musa agithie na mbere akiuga thiini wa verse 31 arauga mahiga macio mangi manyu tukai tuu tungi twanyu mwihokaga amwe mehokaga mbeca igatuika ngai ciao aria angi makehoka
ciana ciao ikahana tukai twao. Aria angi makehoka athuri mao magatuika ihiga riao. Aria angi makehoka atongoria ao magatuika ihiga riao. But all other ground are shaken. But God Lord will never shaken. Ria wehoka mutongoria muteti ashake nuoguo ithuothe nĩ tuaga hinya na nĩ twathira. Ria twehoka mundu atuike ihiga. And when the weeds come, kanyokegeyokira waire last week, ginya mete kigwa njira ya Nairobi, jamu yambiriirie, mete menene migumo igikurwo. Riria ruhuho ruoka, riria wehoka mundu handu wehoke Ngai, no nginya ukorwo uri wa gutwarwo ni ruhuho. No riria wehoka Ngai atuike ihiga, maundu maku marethiaga wega. Riria murimu woka wehoka Ngai uga Ngai ni we ihiga, ririkana na family yakwa, everything will stand. Riria economy ria thuka ria bururi, andu mambiriria kuina economy. Wotwe Ngai ni we economy riaku, ni we ihiga, biacara yaku ni kurugama. Iria ingĩ thiraga igathira, nowe yaku igatura irugamite, because God is our rock. Hallelujah. Verse 11 akauga, ndarenda kuonire thĩinĩ wa desert na ngĩkũrũmĩrĩra thĩinĩ wa werũ-inĩ, na niĩ hana ritho rĩaku. Rora ritho rĩaku rĩrĩa gatomboya karoka kũingĩra, no nginya rĩhinge, ithe tiguo? Rĩrĩa ũngĩona rũkũngũ ruoka, ihiga ritho rĩaku no nginya rĩkehinga. Ngai akauga niwe ritho rĩaku, akauga niwe ũtũmenyagĩrĩra ta ritho rĩaku, na nĩonaga kabere, nĩonire rĩrĩa waciarirwo, nĩamenya nĩ gũciarwo mũirĩtu, nĩ gũciarwo mwanake. Nĩamenyire nĩ ũra celebrate birthday yaku ya 25 years, 45 years, 70 years. Na nĩaramenya nginya Joseph ndarĩ nake ginya unini wake, ginya akĩendio kũrĩa Egypt, ndarĩ onake nĩ atwaranaga nake. Nawe leke Ngai o we wiki atwaranage nawe. Tiga kwĩhoka mũndũ wa thĩ, leke hĩndĩ ciothe rĩrĩa ũratungatĩra andũ, biacara ĩyo yaku matige kuona mũtumia wa biacara, makona mũndũ mũhonoku ũrendia indo ciake. Tiga rĩrĩa ũgũtĩkaga advantage atĩ kwaga mũtu ũkahaicia mũtu, kwaga cukari ũkahaicia cukari ũgathiĩ ciringi 400. Let the image of God to be seen on you. Arutani aitũ kũrĩa mũrĩ cukuru, reke ciana icio mũrathomithia ikonaga mũndũ mũhonoku, mũndũ wĩtĩkĩtie Ngai, mũndũ mwarimũ tũngĩteng'erera rĩrĩa twagĩa mathĩna turenda mataro. Because ciana citũ, they are suffering in some of our school. They don't have mũndũ wa kũrĩrĩra, matirĩ mũndũ wa kũmatetera thĩinĩ wa institute ĩyo. Reke ũtuĩke ritho rĩa ciana icio. Reke hĩndĩ ciothe ciana icio ikaugaga kwĩ mwarimũ fulani, ona arĩa angĩ moruha, ũrĩa ũngĩthiĩ nĩ agũthikagĩrĩria, tondũ we nĩwe ritho rĩao kũu. Nake Jesu nĩ twĩ ritho rĩa mũndũ is very expensive. Ngai arauga nĩ ritho rĩaku. Ona ũngĩrwo he 1 billion Kenya shillings, ũrutwo maitho maku merĩ, no wĩtĩkĩre? Tondũ ritho nĩ kĩndũ kĩ goro mũno, na Ngai witũ nĩ mũndũ wĩ goro mũno. Reke ũririkanage rĩrĩa wĩ mogwati-inĩ, Ngai nĩ aragũtongoria. Ngai nĩwe ritho rĩaku, Ngai nĩ ũrakuonera, ona mogwati marĩa maroka nĩoĩ nĩ magũka. Na nĩkĩo verse ĩyo ĩngĩ, verse 11, araria ũhoro wa nderi. Nderi nĩ nyamũ ĩthomagwo mũno, na njũĩ mũtungatĩri nĩ mũthomithia ũhoro wa nderi. It have 7 chapter ũhoro wa nyamũ ĩtagwo nderi. Nĩ nyamũ nene mũno, na nĩ ĩgwetagwo mũno thĩinĩ wa Biblia. Nderi na ndutura nĩ nyamũ imwe cigwetanagio na Ngai. Ngai akauga o ta ũrĩa nderi yũkaga na mathagu mayo ĩkaringaringa ciana ciao thĩinĩ wa gĩtara,
Uguo no gwa kuringaringaga. Na nderi rimwe riria twana tutu tunyoni tutu tunini yona nĩ twakũra nĩ ciragia gũtũruta in the comfort zone. Hau tũikaraga atĩ tũrareherwo kĩgunyũ nĩ nyina, tũgathamia kanua tũkarĩa, tũkareherwo tũmaĩ, tũgatatĩrio kanua tũkanyua. Nderi ĩngĩona ciana ici ciayo nĩ ikũrire na itireciria kuma gĩtara-inĩ, nĩ cirutaga gĩtara-inĩ kĩu na hinya. Ĩũkaga ĩkoya nyoni ĩkageria kũgeithia ĩũmbũke, yakinya igũrũ ĩkamĩrekereria, ĩkĩona nĩ kũgwa ĩkamĩetangĩra na mathagu mayo, tondũ nderi ĩ mathagu ma 6 to 8 feet. Na rĩrĩa nderi ĩngĩona mwana ũyũ wayo nĩ aregeire hau gĩtara-inĩ, yũka ĩkarutania gĩtara kĩu kĩayo, ĩkaruta maguoya, ĩkaruta makuo marĩa yakĩte gĩtara, gĩgatigwo mĩigua mĩtheri, nĩgetha nyoni ĩno ĩcirie. Nake Jesu ahana nderi itũ, rimwe no nginya tũgererio mwaki-inĩ, ũkaugaga ũnohonokio nĩ waki. Is it still the same God we are serving? Ũkona biacara nĩ ikuire, ciana nĩ ciaingatirwo cukuru, kahũa nĩ kagira kũrĩhwo, iria ng'ombe itiraruta, ũkoragia ũyũ no Ngai. No Ngai augaga hĩndĩ ĩyo no arakũrũthĩrĩria na ritho rĩake. Mwathani agocwo. Ona hĩndĩ ĩyo kana gaka ka nderi karacava atĩ kehereirio gĩtara nĩ nyina, nderi ndĩeheraga, ĩikaraga ĩrũthĩrĩire mwana ũyũ wayo nginya arĩtĩkĩra kũmacua athiĩ akeyethere. Let our time when it come as a Christian, tumenye nĩ tũmacuĩte, tũtigatũragio no iria na matanuko. Tumenye kũrĩ hĩndĩ ĩmwe tũrĩrĩaga gĩthere na tũgarĩa mahĩndĩ tondũ tũmacuĩte. Na we can only macua tũngĩhota gwĩthomera kiugo kĩa Ngai na kũhoya Ngai atũ-interpretere. This is the book ĩrĩa tũbatiĩ kũmĩrũmagĩrĩra, ũgethomagĩra kĩroko, ũgethomagĩra hwaĩ-inĩ, ũgethomagĩra hĩndĩ ciothe. Nake Stefano arauga no ngĩakĩra Ngai nyũmba. Akauga maithe witũ matongoragio nĩ hama marĩ rũgũrĩa rwerũ-inĩ, na Musa nĩ waugaga hama ĩno tũkũiga haha, tondũ hama ĩyo ya Ngai yonanagia presence of the God. No akauga Daudi oka nĩ oririe Ngai akĩre Ngai hekaru. No glory ya Ngai ndĩarĩ harĩ Daudi. Agĩakĩrwo hekaru nĩ mũndũ wetagwo Solomon. No akoria no ngĩhota gwakĩra Ngai nyũmba. Akauga Ngai aikaragĩra kũrĩa matu-inĩ na magũrũ make mahutĩtie thĩ. This show the symbolic atĩ Ngai nĩ mũndũ mũnene mũno, ndangĩiganĩra kanitha ĩno. Ona gwĩtuga twakagĩra Ngai nyũmba. Acio a Kristiano aya Stefano aragia makorwo me Christian mũthenya wa Sunday. Wakinya Sunday kĩroko magoka menyihĩtie, ona magĩkinya nyoka ndĩngĩkua magoka makungũĩke nyũmba ya Ngai. No rĩrĩa mauma kũu nja, mĩikare yao, ciĩko ciao, maũndũ marĩa mararia, they are contrary for the God teaching. Ona ndũngiuga nĩ ũtongoragia praise and worship, ndũngiuga nĩ ũhoyaga kanitha igũrũ rĩkahingũka. Nake Stefano akĩmera Ngai ndarenda kanitha icio, Ngai ndarenda those man-made temple, Ngai arenda ngoro yayo. Ũmũthĩ mĩaraho nĩ ya thaa 8, Ngai ndarenda atĩ we nĩwe tu ũrĩũkaga tu ũkagoca Ngai gũkũ. God wants 24/7 Christian. Atĩ mũthenya wa Monday wĩ mũhonoku na wĩna Ngai, mũthenya wa waĩrĩ wĩna Ngai, mũthenya wa ĩtatũ ũtukũ wĩna Ngai. Reke andũ makonaga Ngai thĩinĩ waku. Nĩ kũrĩ karũgano kaheanagwo mũtumia wathiaga gũcera kwa mũtumia wa Gilead, na agĩkora tũhĩĩ tũgĩthaka. Akĩra tũhĩĩ, ithuĩ tũrenda
niĩ ndirenda mũndũ arĩ kwĩ mũtumia wa ngirũndi ũrĩa mũhonoku itũũra rĩrĩ. Nako kahĩĩ tũtũ tũkĩmwe mũtumia ũrĩa mũhonoku wa itũũra rĩrĩ wa ngirũndi arĩ o mũrũgongo rũu etũgũgũtwara. Magĩthiĩ makĩmatwara, na rĩrĩa macokire hwaĩ-inĩ kahĩĩ gacereirwo gakiurio muma kũ, gakiuga kũrĩ mũtumia ũkire na akwendaga mũtumia ũrĩa mũhonoku wa ngirũndi na twamũtwara kwa nyina Kamau. Nyina akĩmenya niĩ ndirĩ wa ngirũndi, nako kahĩĩ gakĩmwĩra mĩtugo yaku mami ndĩhana ngirũndi. Mwathani agocwo. Reke maũndũ marĩa tũreka monanagie your face of God. Reke maũndũ mothe tũrĩhoyaga Ngai, Ngai akorwo hamwe na ithuĩ. Reke itũhoe. Ngai mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ, nĩ watwarĩria, nĩ watũtara, twaranaga na ithuĩ Ngai. Kĩrĩa gĩothe watũruta, reke tũmenya nĩwe kanitha, na hekarũ citũ nĩcio kanitha yaku, kũrĩa ũrĩtũũraga tũceragĩra hĩndĩ na hĩndĩ. Reke rwĩmbo rũu rwandĩkĩirwo nĩ ndungata yaku Musa rũtũũre ngoro-inĩ citũ, tũrũinage na tũnua twitũ, nĩgetha rĩrĩa rĩothe tũrĩrũinaga tũkamenya nĩwe Ngai wa mĩndĩ na mĩndĩ. Thĩinĩ wa Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. Haleluya. Thengi muno nĩ gũtũreithia na kiugo kĩega mũtungatĩri wa mũthenya wa ũmũthĩ wa Embo MCA, na nĩ twaigua ciugo icio njega. Ngai wa mwezi na mbere na gũkuongerera na gũitĩrĩria ime rĩa matu-inĩ. Kwa ihinda rĩrĩ nĩ tũkũingĩra thĩinĩ wa mahoya ma mabatara. Okay. Nĩ tũkũingĩra thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kũheana icunjĩ citũ cia 10 na mĩhothi, na nĩgetha tũtuĩke kũgoca Ngai na indo iria Ngai atũrathimĩra nacio. So karibuni sana, wanatupeleka katika hiyo kipengele. Kwaya, wimbo. Mafundisho ya Paulo kwa Tito, mtumwa wa Mungu Yesu Kristo, kwa ajili ya imani ya wajumbe wa Mungu na ujuzi wa kweli iletayo utumwa. Mwanangu, hasa katika imani
Mshalipenda wema, mwenye kiasi, mwenye haki, mtakatifu, mwenye kudhibiti nafsi yake. Mwanangu, hasa katika imani, neema na iwe kwako na amani zitokazo kwa Mungu Baba Yesu Kristo. O nĩ matumanĩte nĩ tũmahũrĩre irũhĩ nĩ tondũ marauga othe mekuo tũigue rĩu ũrĩa mebangĩte. Bwana asifiwe. Patron wao oka ebangĩte na ciringi 5,000. Tumpigie makofi. Thank you. Oh, na patron oka ena mbeca cia Mr. Njenga na kenioka na ciringi 3,000. Tumuhũrĩre irũhĩ rwega. Na hena madam weho wa mutuma ugukite na ngiri ciake 2 Ani Kareithi. Tumpigie makofi. Chairperson wa gikundi giki gĩa Christian Education augite library no nginya yakwo na oka na ngiri ciake 7. Tumuhũrĩre irũhĩ rwega nĩ kũharĩria mbeca icio. Thank you. Secretary wa gikundi giki nake oka na ciringi 1,000. Purity Kimari. Makofi. Treasurer wa gikundi giki no ndarĩ kuo atumana na ciringi 5,000. Tumpigie makofi. Thank you. Jackson ona keugite no nginya library ikorwo kuo oka na ciringi 6,000. Hũrĩrai mwanake ũrũhĩ rwega nĩ ũndũ wa kwĩbanga wega ũguo. Yeah, thank you. Tuma hau tũrathiĩ rĩu kũrĩ Christian Education members, member wothe wa Christian Education etikire gũka arĩa matokĩte moke othe, na wakorwo wĩ mwarimu ũkĩre hau harĩ mũmemba tafadhalini sana. Kwĩna ũme gũkũ kana nĩ mokire mekuo ndĩrerwo mwĩkuo mwarimu arimũ othe moke ndĩrerwo ũguo mukuje members wa Christian Education tukuje tuharakishe mahũrĩre irũhĩ nĩgetha metĩkĩre kwĩhĩka. Nĩ ndĩramona wapigie makofi. Wanakuja kujeni. Asanteni sana. Mũke ũrĩa Ngai amũrathimĩte nĩgetha twĩke maũndũ macio Ngai agũtũteithia namo. Twareherwo 3,000 nĩ ani mũmbi. Pigia yeye makofi. Chairman witũ na umokuo rũcinĩ nĩ ongerera 1,000 makofi. Madam Masi ciringi 3,000. Tuapigie makofi. Hena ũngĩoretwo Karo Ashira from DEB ciringi 1,000 makofi. Madam Teresia ciringi 2,000 makofi. Ndwamũkĩre mbeca ici kana kũhĩngĩcane. Ani Kerigo ciringi 1,000. Tumpigie makofi kanisa. Nĩ tuona maũndũ mao nĩ magwĩkĩka. Hena madam we haha wĩtagwo Mĩrĩ Mwĩhaki arehe ciringi 2,000. Tumpigie makofi. Uko ũrĩa wĩbangĩte. Madam Esther tuma nake nginya rũcinĩ 1,200 makofi. Elder Mrs. Moshe ciringi 3,000 makofi. Warega kũmahũrĩra rũhĩ Margaret ciringi 1,000 makofi. Madam Rose 1,000 makofi. Masi Mwaniki ciringi 1,000 makofi. Asanteni sana. Tũhũrĩre andũ acio othe rũhĩ rwega nĩ tondũ nĩ metĩkĩra kwĩbanga wega ũguo. List nĩ yo ĩngĩ ndĩrona nyandĩkĩirwo haha, ndĩrona njĩrĩtwo elders atĩ nĩ metĩtwo na nĩ nguonete amwe nĩ magũkĩte rũcinĩ. Twina cia Elder Kuria ciringi 2,000. Tumpigie makofi nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũsupport Christian Education. Ukai elders o ũrĩa mwĩbangĩte nĩgetha maũndũ macio maikare wega. Nĩ magũkĩte kũhũra keyboard maũndũ macio mothe. Ngai akũrathime, Ngai amũrathime na mwĩke wega. Christian Education angalieni muone wa mama wote wamekuja, ona women's guild othe nĩ ndĩramona. Ngai aromũrathima, Ngai aromũrathima. Mugithie na mbere na kuma support. Ngai amũrathime mũno. Thank you. Nĩ wega mũno rĩu nĩ ndona maũndũ nĩ makwagĩra. Mbeca icio irĩ hakuhĩ kũihũra kĩondo ciarĩndĩ. Ona hena ingĩ irarehwo nĩ Elder Macharia. Thank you. Amen.
ona mũmbi nĩ okĩte kũmũsupport. Ngai akũrathime mũno. Mungu awabariki. Barikiweni sana wamama. Asanteni sana. Wow, thank you. Thank you. Nĩ ndona maũndũ macio ciarĩ ndĩ ũrenda rĩu mothe nĩ magwĩkĩka. Ona ũrĩa weka kit haha rĩ, andũ acio mbeca matingĩaga kũihũria kĩondo. Koguo nĩ mona nĩ kwagĩrĩire ũguo. Thank you. Twĩhũrĩre iruhĩ ithuothe nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũsupport ũguo. Rĩu haha hena list ya ageni arĩa nao ndĩrenda tũmete ihenya mũno nĩgetha tũrĩkangie. Mũgeni witũ wa mbere etagwo Mr. Kanja na nĩ agũtũmanĩte mbeca cigana? Ciringi 1,000. Tumpigie makofi. Nĩ atũmana mbeca icio. Ũcio ũngĩ nĩ Mary W Maina kana Petmark. Tumpigie makofi anapokuja. Tumuhurire iruhĩ agĩũka. Mũgeni endaga kũhũrĩrwo rũhĩ ndagecirie gũcoka na mbeca. We tahũra iruhĩ wa Petmark ndakae gwĩciria kaũndũ kangĩ. Nĩ atũrehera ciringi 5,000. Tumpigie makofi. Asante sana. Ngai akũrathime na gwĩke wega na nĩ ũrutaga wĩra mwega mũno wa Ngai. Ũcio ũngĩ nĩ Ann Kareithi. Ann Kareithi nĩ aneana ciake. Tumpigie makofi tondũ nĩ akũneanĩte. Ũcio ũngĩ nĩ Mr. Derito wa kwaya. Ukaha mwalimu rehe indo tuone maũndũ magĩrĩte kwagĩra. Bwana asifiwe. Auiga ona marwĩmbo marutĩte rũthaka ũguo rĩ, nayo Christian education nĩgetha maũndũ magĩrĩre tũgũre CD ciao rĩ, ciringi 3,000. Pigieni ye makofi. Asante sana. Ũcio ũngĩ nĩ Mr. Jenga. Yeah, Mr. Jenga nĩ atũtũmĩra ciringi 3,000. Tumpigie makofi. Ũcio ũngĩ nĩ Nyamu Francis. Yes, maũndũ nĩ mega. Nyafric nĩ atũrehera ciringi 5,000. Mũhũrĩre iruhĩ nĩ wega. Thank you. Ũcio ũngĩ mũgeni witũ nĩ Grace Mwangi Mwaneki. Ũrĩa ũkoragwo wa sign language, ti ũyũ ũrĩ haha nĩ ũngĩ. Thank you. Mwathani arogocwo wa sign language nake nĩ atũrehera ciringi 1,500. Mũhũrĩre iruhĩ 3,300 ndona nĩ ciũkire. Rĩu nake mũgeni ũcio ũngĩ ndona atigarĩte haha rĩ, harĩ ũngĩ tũkwandĩkĩte Martha Njũgũna nĩ okire. Martha Njũgũna pigieni Martha makofi. Mũhũrĩre iruhĩ we. Mũndũ akiuma thutha endaga kũhũrĩrwo ruhĩ nĩgetha agoka ategũconoka. Mũtihũra ruhĩ nginya akinye. Nĩ mũĩ no acoke na mbeca ici. Thank you very much. Ngai akũrathime mũno. Nĩ tũgũgwĩtĩte gĩthũngũ tondũ tũkuonete tarĩ kĩo ũgũkaga. Mpigieni makofi tena arehe mbeca ici wega. Nĩ atũrehera ciringi 3,000. Aranjĩra library no nginya ĩkorwo kuo. Thank you. Rĩu mũgeni ũcio ũngĩ witũ wa mũico twatigaria na Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Ithuĩ tũtiakĩheo kiugo kĩega na tũigua ngoro citũ nĩ ciahũna. Nĩ MCA witũ. Mũtimũhũrĩre rũhĩ rwa kiro. Rĩu nĩ tondũ nĩ mũgeni. Oke arehe indo ciake na tũcokerie Ngai ngatho nĩ kũgĩaga na ndungata ĩratungata bũrũri-inĩ na nĩ ĩratungatĩra Ngai. Amen. Mũgeni ũyũ wa gĩtĩo ũguo. Amen. Mũgeni ũcio witũ wa gĩtĩo ũguo, MCA witũ na mũhunjia witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ atũrehera ciringi ĩngĩ na ĩngĩ. Mũtihũre rũhĩ nĩgetha ndĩmwĩre. 10,000. Pigieni ye makofi. Acoka aheherera. Anjĩra atĩrĩrĩ, library ĩyo ĩrahingũrwo nĩ Christian education. Nĩ akũmũrehera mabuku. Mũtihũrĩre Ngai rũhĩ nĩ tondũ mabuku ma kwanjia library meho. Wambugu Jaramba wa Bushare nake nĩ atũrehera ciringi 3,000. Makofi. Rĩu Christian education kaũndũ kau kangĩ ka mũico mauma na programs ciao ici. Na maroiga atĩ mũkĩinũka mũndũ ainũke na gakopi. Okay? Rĩu marauga nĩ magũithirie bei marendia 50 matimeregete nĩgetha matikainũke nacio. Nĩguo nĩ tũkũmagũrĩra kanitha nĩgetha maũndũ macio mothe twĩtigĩrĩre nĩ meka wega. Ngai wa moyo aromũrathima, Ngai wa moyo aromwĩka wega nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtungata Ngai nyũmba-inĩ yake. Maũndũ maya mothe twĩkaga nyũmba-inĩ ya Ngai nĩ ũndũ wa ũgoci wa Ngai. May God bless you. Mwathani agocwo. Tukwenda kũhoya nĩ ũndũ wa iheo. Andũ arĩa mena 10% na Thanksgiving makuhĩrĩrie na arĩa mekwo whoever was elder utatusaidia. Na tutanahoa nĩ gwenda ku appreciate the deaf community in our midst. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmakaribisha gũkũ maigue me harĩa hagĩrĩire
And thank you very much even to our sign language interpreters. Feel at home and at the right place. Tuwapigia makofi. Ai, mutire mwathomithia uria mahuragirwo ruhi. Tumahurire ruhi. Eni, ruhi ruhoreru. Titigwa. PCMF Elda Mashari arauga andu athuri ti PCMF arume othe tucemania haria car park near the presbytery offices. Wenye wako na 10% na tithes wakaribia. Wengine tusimame. Hare Jesu Gweheana Hare Jesu Mwathani mwega na mutugi thiine wa ritwa ria Jesu Kristo o ta uria kiugo giaku giaturirikania uria uri Ngai wa magegania ati we niwe rwaro rwa ihiga waturirikania wega ati we niwe ime riria riororohagia miturire itu na waturirikania Ngai ati ithue tuhana ritho na we niwe ritho ritu Mwathani maundu macio maingi watwira na mangi maingi amukira ngumo na ugoci ni tondu uria ukoretwo wi mwega na titheru ni tucamite na tukona wega waku ugituhe gia kuria na gia kunywa na gia kwihumba ugatuheaga na tukahingia mabataro maitu kuma utonga-ini waku na nokio twaruta indo citu mihothi iria twarehe kuri we ona iria twaheana kuri gikundi gia Christian Education twakurehera we Ngai amukira ngatho kuma ngoro-ini citu tukirehe tuoka tufatarite muno guthie na mbere na kurithio na kurathimwo niwe nikio tukuhoya ucemanie na kufatara gwitu tuhe ugi wa gutumira utonga uria tuhete turathimire utonga uria tuhete Ngai nigetha tutumire uri uguni kuri ithue na family citu ona tukugocithie we tugitungata thiini wa nyumba yaku mafataro maitu mothe cemania namo aria matari gia kuria mahe aria matari gia kwihumba mahe Mwathani aria matari gwa guikara macerere ona riu cukuru iracokwo kuma midterm ni twahoya school fees Ngai ona mafataro maria monge mothe maringaine na githomo tuhe utonga waku aria mafatarite kuri we cemania na umwe witu nayo mihothi ino itu umiamukire na ngatho na nigetha yuke tungate kanitha waku ona ndungata ici rugamete haha mbere-ini yaku cioka na icunjĩ cia 10 ona mihothi ya ngatho they have special offerings in your presence Mwathani tamukira iheo ici cia ngatho amukira icunjĩ ici cia 10 inyitĩtwo ni ndungata ici ciaku Ngai witikire kumarathimira kiu gĩa 10 gioka nyumba yaku gitungate gutari utungata ukurugama na kio kiu kia 90 giatigwo kurio Mwathani reke giciarane maita 90 ona maita magana ona maita makiri kwao gutikana hoe mugate kwao Ngai gutikana gikindwo na kimwe kiega na riria megutumira utonga uria mahete ri maige mari na thayo ngoro-ini ciao ona yo mĩĩrĩ yao umeige ri migima umakumire memenyi o ta uria kiugo giaku kiugite thiini wa ibuku ria Maraki ona umakumire indo iria ciothe ciukaga kunyagia utonga wao Mwathani mwega na mutugi amukira ici twakurehera tutinoka nacio tondu gwitu ni tuiganitie tuoka nacio tondu gwitu ona ni kunyihiirwo muno no we Ngai we na indo ciothe njega giuke ucemanie na ithue tukwenda kuhoera mundu ucio we gatagati-ini gaitu ni ekwendete kuruta ona kiu kinini no ndari ona ki gia kuruta Mwathani muhe nigetha ona akinyitagire kirathimo kiu giotungata na wale othe matamburukia ona o Ngai gutire mundu wiiganitie uka uturathime ithuothe na nigetha wira waku thiini wa kanitha uyu wa Karatina ona parish itu ya Karatina na presbytery na kanitha waku wothe wira waku urutike na ithua tongoria ria turamataga indo ici mihothi andu aku ri tuhe ugi
tuhe mwathani waraganu ona ningĩ ũtũhe gũgwĩtigĩra nĩgetha tũramate indo ici tũkĩmenyaga nĩ magongona maku. Tũrathime Ngai, rathima aya marehe icunjĩ cia 10 ona ithuothe arĩa tũhothete nĩ ũndũ wa Jesu mwathani na mũhonokia witũ. Harĩ Jesu mũhonokia Jesu tusimame. Kweneana vyo, kweneana vyo. Hari Jesu monokia Mwathani ithuĩ nĩ tũtaũkĩtwo atĩ tutire aitũ tũrĩ aku nĩ amu nĩ ũtũrutĩire thogora na nĩ twaigua ndũmĩrĩri yaku Ngai ũrĩa ũrĩ Ngai wa magegania ona ũrĩa wendaga tũgũcokerere na tũtũranie nawe thĩinĩ wa ngwatanĩro ya magegania. Na nĩkĩo tũkĩrĩkĩrĩria ibada itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ tũkuga atĩ nĩ tũkwĩneana biũ harĩ we. Tuoe Ngai kĩrĩa gĩothe twĩ nakĩo ona ithuĩ enyewe nĩ tweruta kũrĩ we tũtuĩke igongona rĩrĩa rĩ muoyo rĩa gũkũhakĩra. Cemania na ũrĩa ũkire atitikĩte mĩrigo mĩritũ ya mũtũrĩre, ũmwaũre Ngai ũmũnengere icoki rĩaku tondũ nĩrĩo ihũthũ. Ningĩ Mwathani ũcemania na mũndũ ũrĩa ũkire gũkũ mũrwaru ona ũrĩa ũkire na mahoya ma mũrwaru wao wĩ mũciĩ kana thibitarĩ. Ĩtĩkĩra Ngai gũtũhonia mĩrimũ ya mwĩrĩ, mĩrimũ ya ngoro ona ya meciria. Amwe aitũ mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩinũka tũramaka kana nyũmba citũ nĩ tũgũkora ihingĩtwo, tũkamaka kana tũkũhe andũ aitũ kĩgĩa kũrĩa, ona ciana citũ Tuesday igacoka cukuru atĩa tondũ nĩ tũbatarĩte. Cemania na ũmwe witũ kũringana na ũtonga waku wa matu-inĩ ona kũringana na kũbatara kwa ũmwe witũ Ngai. Gĩtũrathime tũthiĩ na mbere gũikara twĩ ngwatanĩro thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, ngwatanĩro thĩinĩ wa district citũ na ikundi citũ, na makĩria ithuĩ ta fellowship ya PCA Karatina tuongerere wendo wa gũtungata twĩ hamwe ona nyota wa gũkaga nyũmba-inĩ yaku. Mwathani rathima gĩkundi gitũ gĩa Christian Education ona ithuothe tũrathime hamwe na mũgeni witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Wega waku nĩguo twahoya wambĩrĩrie na ithuĩ kiumia gĩkĩ na rĩo rĩtwa rĩaku rĩtuĩke rĩa kũgocwo nĩ ũndũ wa Jesu mwathani witũ. Na rĩu kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Mũriũ na Roho Mũtheru kĩroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, na nĩgetha mũtũre mũmenyete Ngai ona mũkamwenda onake mũrũ wake Jesu Kristo. Mwathani aromũrathima, Mwathani aromũtirĩra gĩthithi gĩake, Mwathani arotũra mũkenetie na mũtungatagĩre. Kĩrathimo kĩu kĩa Ngai kĩgĩe nawe na bamĩrĩ yaku. Mwathani arorathima mawĩra marĩa mũrutaga, andũ a biacara mũrogĩa na baita, arĩa mwandĩkĩtwo mũkenagĩre mĩcara yanyu, arĩmi mũkenagĩre mahiũ manyu ona mĩgũnda yanyu. Ciana citũ igĩcoka cukuru kĩrathimo kĩa Ngai kĩrothiĩ na inyuĩ ona gĩkorwo na inyuĩ. Mwathani aromũrathima na kĩrathimo kĩu gĩtarĩ kĩeha, amũige kũraihu na mĩrimũ na ndwari. Kĩrathimo kĩa Ngai kĩromũgiria maithori na kĩmũnyamarũre ngoro-inĩ cianyu. Mwathani aromũteithia gũtũra mũmũcũthĩrĩirie na mũmenyage we. Kĩrathimo kĩu kĩa Ngai kĩgĩa na inyuĩ mũkĩambĩrĩria kiumia kĩerũ na mũgĩcoka gũthiĩ na mbere na mĩtũrĩre yanyu kuma rĩu o nginya tene ona tene. Amen. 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 Our MCA nĩ twagũtũma na ngeithi kũrĩa mathaithi na kũrĩa assembly na kwĩ mũrata wako gwĩtwo Kiruga and all the others, and thank you for coming, and all our visitors and all our family members tũmageithie na Ngai atũrathime. Amen. Na nĩguo mũtongoria njĩtagwo Hezron Kĩama nĩ honokete, Jesu nĩ mwathani na akamenyerera, na
Thank you for your time. Na nirengi nĩ tondũ wa nginya ũtongoria wa kanitha ũyũ nĩ kũhe that opportunity. I'm humbled. Mbere ya tũthite gĩcunjĩ gĩa kũina rwĩmbo, athuri tũkĩcemania na haha thutha, tũkĩririkanaga nginya kũrathima kwaya na CD ici cia. So nĩ tũgũtuĩka kũina rwĩmbo rwa gũcokia ibuku first three from our new hymn book number 32. Number 32 tũgĩtuĩka tukirugama na igũrũ. Thank you. Jesu negegaga ni wendo waku ogiteke